Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩthiĩte na mbere na mũbango wa kũhũra njeki arĩmi a kahũa gũtigĩrĩra sekta ĩno nĩ yagacĩra kũrĩa gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kirinyaga Slopes maraka thito nene ya kũiga kahũa mbere ya kendetio. Kũringana na Gavana Waiguru, ũyũ nĩ mũbango wa thirikari yake wa kũgacĩrithia gĩkĩro gĩa kahũa mbere ya kendetio nĩguo gagakorwo na mbeca nyingĩ. Wale leadership kutoka cooperative zote walikuja kwangu in 2022 na wakaniomba maneno mawili. Ya kwanza waliniomba habari ya marketing of coffee na kuuza kahawa yetu. Wakaniambia ya kwa wame apply license na ukule CMA imeshikiliwa na mtu imefungi. Akaniambia kama hiyo utaweza. Waiguru augite gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kirinyaga Slopes gĩkoretwo gĩkĩamũkĩra kahũa kaingĩ kuma kũrĩ ithayati 14 kaunti-inĩ ya Kirinyaga, no marĩ na ũkunderu wa kũndũ gwa kũiga. Na tukajitolea kama county na nikawaambia mimi nitawajengea warehouse na tukaweka kwa bajeti, na sasa hiyo warehouse imejengwa imefika 80, na hiyo warehouse ikiisha pia tutakuwa na capacity ya kuchukua kahawa yote ipelekwe through our own agency ya Kirinyaga. Action ni njega, arĩmi no marathie na mbere na kuhanda kahũa, koguo turerigirira mwaka no tukorwo na kindu milioni 50 cia kahũa. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ Geoffrey Kinyua oigĩte mwaka mũhĩtũku maramũkĩrire kahũa tani 42,000 na mwaka ũyũ matanyĩte kwamũkĩra tani 60,000, na thitu ĩno yarĩkia gũkorwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ o. Nĩ kũhĩtũkĩra atĩ kahũa ga Kirinyaga nĩ tũkinyagia milioni 40 kwambata, na nĩkĩo twoka tũtiarĩ na store ya kũiga, twarĩ na store kanini mũno, no rĩu store ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩiga kahũa kaingĩ mũno ga Kirinyaga, tondu ithuothe kahũa ga Kirinyaga tũgũkorwo tũkĩrete gũkũ na tũgũkorwo tũkĩthĩĩra gũkũ. Kirinyaga does about 20% of the national production, na 20% ni kahũa kaingĩ mũno. Nĩ twarĩ na thĩna wa kũiga, no tũkĩambĩrĩria union nĩ yambĩrĩirie na gĩaka warehouse na nĩyo ĩ haha gũkũ guoko kwa motho na ndĩiganire. Gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kirinyaga Slopes gĩkoretwo gĩkĩamũkĩra kahũa kuma kũrĩ society, magathĩa na magacoka kwendia, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie marĩhi kũrĩ arĩmi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.